Gikeno kia mundu o wothe ekuheana kariko ni gukorwo gakihingio na nie gikeno giakwa ni ati twikurikanira tucemania haha ni ukoragwo unjetereire nigetha ngurehere utaramu mukinyaniru wa urimi ni njitagwo Muciri FM Murimi Digital na hwai waira ni turaririirie cia gukorwo tugikomithiriria nguku hare kana gutumira njira cia kiriu cia gukorwo tukiona tucui na tucui twitu ni tuonekete no riu ri tucui tutu ndiramenyithio ati twagire ni gukorwo tukirorwo kuma muthenya wa mbere kinya tugatuika nguku mutaramu wakwa ni okite o ringi na ni ngakorwo ngikena ni gukorwo tukinyitanira na no nyende unjurie kiuria giaku undumire SMS o kuthi hare Facebook-ini twaranirie nigetha twirane hihi tukurera njui citu atia. Karibu sana. Asante. Ni ngugwita o mugwe wa njui. Niguo. Hwai waira turariririe cia guturikithia matumbi. Muthenya umuthi gwenda twariririe cia gukorwo tukirora njui no nyende uririkanie mwiroreri ati umite Nyeri ugaturehera utaramu uyu no nyende amenye ritwa riaku na mukoragwo ku. Muthikiririe na mwiroreri wa Kameme TV ni ringi ka studio ringi njitagwo Douglas Mugo na ngoragwo mikarire njikaraga Thika no famu itu Nyeri. Koguo ntugukicokereria ndeto o uria twagitiganiriire na ciuria tukwo cianji hare iraingiheire. Good. Njui ni guturikithio iraturikithio. Na njui ciutu ni twarora matumbi riria me nguku-ini kana riria me incubator-ini. Yes. Muthenya wa muico ri uria tukoragwo twetereire mwana wa rukenge njui citu tugucieterera atia? Njui citu twaciruta haria machine-ini ri tucirutaga machine-ini muthenya wa 18 niguo tugatwara handu hetagwo hatcha. Hatcha temperatures cia hau ri ni koragwo ci different ri machine hindi mundu ni adjustaga machine na still humidity igakorwo iri different. Gacui kau gaturikaga na it's 21st day kuma day 1 kuma muthenya uria waigire matumbi. Gagiturika ri mundu na nigua tukirira twi machine-ini twambagirire kurira 20th day riu 20 na some crack ni ukona tumatumbi ni crack niko kagire ni kwiruta uguo ndiagire ni kuoya giciko thie ndikarute ndigateithiriria Muciri ngwirire itumbi ria na ikirwo machine-ini cycle o muthenya itumbi riri niguo gacui gaka gakarika ukauma he life uria ithiaga na mbere na mbona ingihutia kuma muthenya wa mbere nginya mithenya ta 5 uguo neok kwiyumba muthenya wa gatano nginya almost 10th day hindi uri tukambiria gacui gaka gakambiriria kumera tumathagu tumathagu na tuguru kuma in between riu ningi muthenya wa 10th up to 17th day riu hindi ugakambiriria kumera twara riu nigagia nginya na shape ya ni kagia riu shape ya nguku ka big gakagia na gagaikate gaka separate kika otherwise hau mbere-ini gakorwo kanyitanite u no riu kuma riu ningi nikahariria kuma thi no ya kwimathira kwimathira ni turore njui ino ni twaturikithia haria na ni yakorwo ikiuma hihi na ndona miturikithia ora njira ndiagire ni kuhutia itumbi riri ona hani ndogirirwo oko gakinya mweri 21 ri itumbi riri riu ni rikrakaga then ka big kare ri riu gacui gagakorwo kena hinya gagatura niko gagwiturira geturira ri gaka breathe air ya nanja riu ka breathe gagakorwo kena hinya ka breathe in gagatura itumbi riri riu gakauma gatarikania ru no riu machine itu tondu no irathiruka na fani kuria ri gakoma gakaniara riu kambiririe kugetha njui ciaku ukambiria kugetha njui ciaku ugikundagia dawa itagwo Malex dawa ya nyende twaji hau hindi no twekomithiriria nguku ri nyonaga nguku nio ona rimwe ni twaga kumenya kana nguku ni turite tukanjia kuona tutucui ni tumire murimi ni agire ni gukorwo akioya makinya ta maya uratwita cimagu hau ne a bit tricky tondu dawa no number 1 Malex ri igoro riu kuguo ukomithiririe nguku njui 10 ri na ni ciagiturika ri nguku njui dawa ino ri iguragwo na kuma bulks cia kuma nguku 1,000 muthina iguru riu kuguo murimi ndikumona agithi gutengerera dawa ri hale Malex gwikate ona rimwe ria murimi akomithiriria nguku ya matumbi 10 ni undu wa gukorwo itahihonomerire maundu mothe ni matumbi meri maturika gukorwo ni gucokora riu gucokana nikio turuga twathie na mbere na kuhimbiria ono
control korwo tukiongerera nguku iria tukorwo tuna mbere na kuhimbiria njira cia kiriu na iria ikurehera umithio makiria ni turore haha uhoro wa vaccination ici na ni twari uhoro wa muthenya wa mbere tukorwo tukigiririria ki tondu haha niho arimi makorwo magitera njui kana kinya kambuni iria menderia ri niho ciagire ni gukorwo ikioya makinya ma mbere. Number 1, dawa ino ni recommended thirikari nine kuguti dawa ati T vaccination ira mundu ra vaccinate out of nowhere. It's a recommendation from the government. Na waga ku vaccinate dawa ino ito Malex ri number 1 experience ile ku experience tushitwa kutobagiriria kuoma Moreno gucoga ona tukinyete kwa gucoga tumigu tunakuwa very weak tumaguru tugakorwo tu very weak riu gakaga kutembea haria irio gakaga kuria riu uka lose hago go stage ya pasiri murimu ucio wa Malex ri u affectaga nguku at 4th month ne ke affect nguku at 4th month ri ni kurekia tarekagia no ke imagine urete nguku wateria muthenya wa mbere yes umithio wake experience kana horo umithio turari horo wa hadhara riu kuno ukimagine na nguku ciku 500 ni ucihete all what is required no riu hakinya mweri-ini wa kana detweno eka rebel riu ningi kurwa na Malex at that stage ni riu kaga yes but ni hasara tuga haha ni bata kugiririria na hindi no turari horo wa vaccination meciria makwa ni meciragia horo wa cindano ni cindano turathi kuratha kana acha ino riu heanagirwo kuria factory ni rather the hatchery ino heanagirwo kuria hatchery ni riu gaci gaki pako gakirwo box ini to box tu kuwa na to box twina tuhuhirio ni undu wa ventilation na riera wega go transport jui wagiru ku transport riria gutari na riua ringi muno na ngikorwo ni ma weather ikire very hot ukorwo uhingurite icio cia ngari kana hari uri hakorwo hena riera iturunikana ndugagikahurithie ruhuho na also ndugakarekererie mbura riu hindi one gagikinya gwi customer kana customer yagira kuma gwitu no nyende kumenya muthenya uyu wa mbere ukorwo kahete ki na no riu hatiri ona gatiagirwo kuria tondu njui ya mwathani amikreatete no ikare na yoke yayo ikimehe irio for the next 3 days mujino na kwanyurire wakomagiriria nguku ya turatirio yaumaga ndeumaga ikaraga hau ona ikaraga hau almost for 3 days niguri wika kiuma ikona maya timaturiku ni kamenya matuke maya kana riu uguo riu gacu kau gatikoro gwakeria anything no ko nginyona gaka niga guthi nginyona Sudan for the next 3 days na gakorwo gagesaka kalio sawa ugo gaticungaga kana gakaga ni undu wa ngaragu ngaragu gatikwa acha uku mari ho murimi ni akoya murimi ni agiru gukorwo ena indo inya number 1 abe agure liquid paraffin na dakagure area perfumed agure liquid paraffin ni aguthia grovetini kana ona supermarket acoke agure glucose ino ya mukebe haga guo he gatawa kangi getagwo chick start kau gakorwo kari combined kari ka vitamin na stroke glucose riu kau ka glucose ri ni gaguteithiriria nguku ino tondu ikiumire kuraihu tokorwo yumire nyiriro kana iro yumire nyiriri thimo batha yumire nyiriri thimo kana okure kungi riu ni undu wa kumi energize nikio endaga ka glucose ka liquid paraffin gaka nako gaitagiririo mai-ini haria drink-ini ni gukachui gaka karikia kunywa iri gagakorwo ni ga clear digestive system gatikumirwo karia twirio kuma riu hau ningi ucoke umihe some vitamins na antibiotics riu detoyo ukumihe for the next 4 days kuma riria woire gacui na hidino tukora tukiro ni one day old chick nirio tukwenderio gacui gaka twikagirirwo ha na hihi murimi agire ni gukorwo ahaririirie ate haria ragatwara kuria gwaku ni ukirorete wega kuria nani ngutwara kuria haria urahaririria ri hetagwo brooding section no mwaka handu hau hakorwo hagitirikeku enough na mithwa na wa mucoroge na hot na ukorwo wina light utheri wa kuona utuko niguo tucui tutu tutigakomanire na ukorwo wina jiko ya warm na kuheat the room
Jiko nĩyo niĩ ngoragwo ngĩrecommend mũno mũciri, but he matawa ma kũrera ngũkũ. Matawa mau ma ngũkũ rĩ mahitaga ka circumference kanini mũno. Rĩu na then itawa rĩu rĩ goro mũno in terms of kũrĩha thitima. Ũngĩrorania vis-a-vis jiko. Na jiko. Jiko yendaga tu ũkamĩakia wega ĩgakana ũkamĩ-place nyũmba. Ĩyo ĩkũheat the air entirely air. Na no nyende tumenye nigetha tukorwo tukimenya ati handu haria njui ri hena rugarĩ wa kuigana kana hena rĩera rĩa kuigana kana hatie na rĩera rĩa kuigana ri nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire nĩ gũkorwo tukirora tutagĩtĩrĩra njui cia njigũkua. In most cases mwena-inĩ wĩgiĩ warmth rĩ ngũkũ ĩno kũngĩkorwo kwĩna a lot of warm nĩ riberaga ũkona tũcui tũtũ tũnegenire mũno na gũkorwo still kwĩna heho nyingĩ nĩ tũnegenaga mũno. Wega nĩ kũgũra thermometer ũkamĩcuria harĩa ũkarekondaga those thermometers at least yagĩrĩirwo gũkorwo in between 35 to 40 degrees. Ona ndĩramenyithio atĩ ona njui ina rugarĩ mũingĩ ona nĩ irĩmagwo kinya nĩ kũrĩa. Ona nĩ irĩmagwo nĩ kũrĩa number one, and also ona nĩ ũkuona effect ya droppings ciayo. Ni ukona droppings kioro gĩacio ni ukunote. Kuguo ni wega kuregulate, don't overheat, neither don't low heat. Kuguo ukorwo within the temperatures share that room. Rumwire muciri no wagĩrĩirwo wĩkĩre maranda, wood shavings. Nati karia fine natimura tutirori horo wa mura twari maranda maya makuhura randa mura ni uri ungi wa guthũya rũbaũ mau ndugekere mura tondu njui no icirie nĩ irio. Yes na yaria rĩu ĩcokaga nĩ rũbaũ yaria uguo ndĩna rĩirio na nĩ kanini. Number 2, at least mura nyendaga ku advocate he mũrĩmi at least 4 inches. 4 inches hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũwarm that place mwena wĩgiĩ floor ukuma thĩ 4 inches mura. Then uduka uhatage on daily basis. Wige tari ngũkũ ĩno tũrarĩria ũhoro wayo ya kroira nĩ ikaraga na mura ũcio mĩeri 3-4. We wĩra waku no kũgarũra nĩguo benefit mũrĩmi nawe rĩ ũgĩe thumu mwega. Tondũ rĩu naguo no thumu na no mbeca. Rĩu wega nĩ kũgarũraga icirio ro kũrĩa thĩinĩ. Kuma rĩu hau mũciri ũgakĩmĩkĩrĩra irio iria recomendaga nĩ chick start rĩ kana chick mash rĩ. Rĩu twĩ thiko ya kaigana rĩu hihi rĩu twĩ mũthenya wa mbere bado no rĩu ndawa ici ndakwĩra ũhoro wacio rĩ nĩ thikũ 4 na still mũthenya ũcio wa mbere njui wakinya mũciĩ rĩ abo mĩhe maĩ for at least 1 hour. Na niko ndatutithĩria hau ha maĩ na ithuĩ twambe tukunde maĩ tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩria njui ĩno tũkũmĩhe maĩ atĩa na tũkũmĩhera ha na kinya ĩgĩgatuĩka ngũkũ kana rĩrĩa ĩkwanjia kũrekia rĩ tũramĩtwo njui tũkũmĩrora atĩa. Na mwĩroreri wakwa muthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria njui ya muthenya ũmwe o kinya ĩgatuĩka nĩ ya gũkũrehera mbeca okorwo ũrenda ya matumbĩ kana okorwo ũrenda ya nyama tũkũmĩrora kinya tũtuĩke mũhuko waku no wagĩa na mbia. Gwenda ũndũmĩre SMS ũnjĩre nĩ atĩa we wĩkaga nĩgetha gũkorwo ũkĩona njui iria ciothe wakorwo ũkĩgũra harĩa rĩ nĩ ciatuĩka cia gũkũhe umithio ciothe. Gwenda twaranĩrie SMS nĩ 21182 na Facebook nĩ Kameme TV Kenya. Nĩ ũkuona ndũmĩrĩri ya Kayu Ka Murimi ona page yakwa Mũciri FM. Reke twaranĩrie tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩcokia ciũria ciaku ndũgathiĩ haraya. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ tabarĩra yaku ya Kayu Ka Murimi harĩa ngwĩraga haha twaga kuonjokera nĩ mano tũkorio nĩ tũreka maũndũ ũru na ndehete mũtaaramu agoka mũthenya wa kerĩ atũtarĩrie tũkũrora njui ĩno itũ atĩ tũkorwo tukĩmĩhe vaccine nĩ tũkũroraga cia maĩ. Na mwĩroreri wakwa aranjĩra vaccine tũkorwo tũgĩtenderia tondũ haha niho aingĩ mateagĩra no ngwenda tũhutie maĩ maitũ nĩ twakunda manjui namo tũkũmĩhe atĩa. Njui tũkũmĩhe containers cietagwo drinkers. Njui ya ĩrĩ day nginya almost mweri mũgima rĩ ngoragwo ngĩ-advocate ĩnyuĩrĩre maĩ drinker ya 3.5 liters. Ĩyo ndĩhotaga kũrika harĩa kamuharatinĩ karĩa na niho ĩkũnyuĩra for the next mweri mũgima ya kinya yathi after mweri mũgima rĩ u introduce rĩu drinker nene wagweta ũguo ndaririkana nĩ twathiaga tũgakora njui ĩtobokete kĩrai ĩgakuĩra hau ũguo ĩremetwo nĩ kwĩruta. Na rĩu ĩyo nĩ ciringi ona tiemwe turari horo wa ciringi iria ũhũthĩrĩte na iria ingĩ good. Rĩu kuguo drinker nĩ very essential
gukorwo ati ukirumira makinya mau ndukagure drink area nene ati ni ukuhe ati ne tho cihere hinde ati ni kunyihia tuga tunyihia ati thogora kabatu vitu na mutaratara kuma riu hau wa he mai ri na mai maku mucini makorwo me matheru all the time mai matheru ati ni mai ona we ungenyua yeni ona no atahia utiga no ure cigikiritwo ndawa ri no utahie no nyue kuma riu hau irio ngoragwo ngi advocate muthenya wa mbere warire ngatheti muthenya wa mbere na wa keri na wa gatatu ucihe irio gacui gaka karangaranga tugatheti turia ri kaigwa that sound ri katendaga riu ku pick sound iyo hari ri nita urami train irie for the next 4 days riu kuma hau ugacoka uka introduce kamwana ti kare kageketo marima ni ukugeria kukirora juice yaku vasavi miharate yaku kuma riu hau ningi miharate ino ri ikarira mweri mugima riu ndio njui ino ni irathi igamarite na ni nene riu gucoka hau riu kuma hau ugacoka uka introduce mwanate uri ungi wa circular turari horo wa njui ino tondu ni nderi na nyina we ni we nyina uguo no kinya ukoro ukirora maundu maria nyina angikorwa agikaria nyina ne thia kamethera tugunyo na kuria nyina na menaye kuhuria na kuria no ino guti mundu ramene kuhuria uguo we ni wora mehureria we ni wora methera tugunyo no ndura methera o tugunyo ra methera kiria yagirire ni twareri horo wa irio ici turakorwo tugicirira turugane chick mashire ni indo iriku ciagirire ni gukorwo irio ine ici tondu kuri turia neme mathia magekira irio makonie ine makenderia arimi no murimi ndari na kiria ndarana umithio wa njui ciake. Number 1 chick mashire niyo kihumo nguku ino gukura kwayo ri na niguo ikuhe returns matumbi kana nyama ri no mwaka wabe umehe irio njega. Number 1 nguku irio ici no mwaka cikorwo cina mbembe na mbembe no ti mbembe nyima tondu ndi gacuiga gatiota kumeria na gatiota gu crash ku ni mbembe igakorwo crash-ititwo wega na ti guthio acha he ithi uria cisetagwo na miligrams ni njega but riu njega ino ri igakorwo ni ra crash ona githi kina miligram fulani ona aria mathiaga ri mathiaga na kuringana ini ya chick mash ino ni grow ino layers ithi icio ni guikorwo icungi kuringana na gikiro kia njui ira twali kuma hau ri no mwaka twikire protein gacui gaka ni fatara kaheo protein enough niguo kashoot turacoka tugwekera indo cigwitwo na protein tu miethaga na maita meri both in plant na both in animal protein mwena wa animal ni thamaki mwena ungi ni soya na fish meal na sunflower uguo energy tumeonaga through ngano na bebe na maize germ he Poland he maize bran na riu some amino acids cikoragwo cikiritwo irio-ini amino acids ni ta hi cocodiostat iyo ni kuregiriria gacui gaka kapik gikori irio ici igakorwo cifagadatitwo hari toxin binder icio also no idawa ciikiragwo ni undu wa ku capture the toxin agikorwo irio ici cieku ciina ka aflatoxin kanini na bebe yaku na maundu maingi marora na maundu maingi na ndona utaramu uyu na nikyo ndimeraga haha mathie na mbere na guturia ciuria na ciuria iria tukuremwo ni gucokia na imwe nitucokagia ona matoritie na iria matungiremwo ni gucokia ona twarikia tabarire ino moe namba haria kana mundu utakuhota kuoya namba aranirie na ni Facebook ngoro ngimuhe namba yaku tuthie na mbere na utaramu uyu mundu ungikorwo akienda guthie na mbere na utaramu uyu kugutaukirwo makiria na no twende kurora njui itu tumikinyirie muthenya wa kana na hihi ni twakorwo tukimearira haria na nituharirie wega tukumeheki kana vaccine cingeni vaccine ya mbere yambagagiriria thiko ya mugwanja na etagwo Newcastle iyo iheagwo mai-ini na murimi ni wega ukihe Newcastle ukamba withdraw mai ukamba ukanyotia nguku iria at least mathaa meri kana matatu niguo riria ukwa demonstrator Newcastle ino ri iguthi direct inyuite mai so ni gukorwo wi sure ni cianyua then ukauma hau riu ningi wetera na vaccine teno murimi ni akuhota kana hihi no muhaka ete mutaramu acha vaccine ni well elaborated mundu athiaga agrovetini akaheana kiria agakiuga dina njui ciakwa tondu dawa ino iheanagwo na kuringana na kiria na njui ciaku uri muigana wa njui ciaku riu muigana turari uhoro wa thiku na turari uhoro wa nguku ni cigana wena kuma riu hau ningi ugathi muthenya wa 10 na 14th day muthenya wa 14 ukamihe gumboro
ukauma hau riu ningi ukongera thiku ingi mugwanja ngumboro nayo kuheanirwo mai-ini kana mai-ini tu mai-ini ugacoka riu ningi ukongera thiku ingi mugwanja ugathi 21st day ukamihe Newcastle ukongera ningi thiku ingi mugwanja ukamihe gumboro riu vaccines cia mweri mugima no warekania nacio riu kuma hau ugweterera the 8th week ni mieri eri nirio ukumithecithia cindano itagwo flu pox na ithecagwo ithagu-ini the 9th week ukamitheca anti-typhoid na no nyambe gutinia hanini hau no agweta horo wa flu pox na turonete kwi mitaratara irari kuo ya kwamba kuhingithia matumbi kuma the iria kana mabũrũri maria maturigicĩire tukirora bũrũri ta Uganda hihi maundu ta maya makorwo makihutia mũrĩmi wa bũrũri-inĩ atia uhoro wa matumbi kana kinya njui iria irakorwo ikiingira riria kwina outbreak mabũrũri maria maturigicĩirie ri economy ya gukuna nginya na kwa sorry ni kagate ni twikaga affected tondu twi guku ni tu export njui na still ona ri ni maturehagira njui riu kuguo ni kiria ni mukana ukoragwo ukiumiza ukihutia andu both othe ends ati ti ati ni urahutia mwendo ni tore kwiragwo riria tuhingiirwo guthie kwa neighbor he maundu turakorwo tukiaga na kehe kindu uguo tutikarore ona mwendo gutumiaga ithuothe uguo tutikarore ati na tukiingiragia siasa turore tukionaga ta wana biashara tutuga haha urimi uria tukorwo naguo ti urimi o wa kuhuna na kinya irio irie turenda kinya kwendia mabũrũri ma nanja ni tucoke haha njui na ni twakorwo tugicihe vaccination ciothe na iria tutanahota gukorwo tugitariria ni tuguthii na mbere na guthathaura no we wita mutaramu wa nguku na mundu koretwo nguku-ini higi ni ungirora ni higica ta iri ku murimi akorwo nacio agiciarithia tucui tondu ranjira tucui ni tuo nguzo tukiuga ni gituge kia urimi wa nguku ni ihigica ta iri kuonaga ikigia murimi ihigica iria muno cihingaga mundu muno ri ni kwaga kumenya waga umenyo na wi biacara-ini iyo at the end of the day na waumia number 2 kihinga kiria kingi gikorwo kiriguru muno ni irio waga kuhe iria ciagiriire kana na uria kwagiriire na quality na riu niho murimi nake andu aya angi mathondekaga irio ingenda kumanja at least magiri guthondeka irio cina madini mothe maria magiriire turu murimi physically ona atahirio uri ndakumenya niki gitekeretwo na niki gikirito ndakimenyera gihota kwionera na maitho ni challenge imwe na tukigweta hu na tutathiete challenge wengi uhoro wa thogora wa irio arimi ni makoretwo makinjira aturehere ataramu matwire irio cia nguku niki inagoro hu niki thirikari itaraingirira ni ate tungika ithu ta arimi tungiciarithia ki tukanyitana ate tugeka ate uhoro ona to wa guthie kwendia ona kinya uko tukioya irio ta ici ni twariririo uhoro wa ikundi cia arimi tungiteithika ate ni tungikorwo ikundi-ini uhoro wa irio mwena-ini wigi ithu arimi tungihota kwiform ta ikundi ri na hu niho challenge ingi ukagiraga ri tukorwo na mugambo umwe tukorwo na migambo tofauti riu hau tukahotoma number 1 tungikorwo twina ikundi na riu muciri ndagika-ini ino the on process ya recruit farmers tariu juzi dali na guku Nyahururu recruit farmers kabisa niguo maingirane niguo twatua kumagurira nguku iria ri turamagurira na mugambo umwe matumbi twatua kumagurira ri turamagurira na mugambo umwe unlike mundu scattered riu ni challenge imwe challenge number 2 thirikari hane yagiru nayo ingirire kati kabisa tondu murimi wa nguku ndionaga takorwo akuitwo na uritu ni thirikari na ngugu ni undu wa riri mujiri riria we wambiririe kwigurira nyama ya kilo ya ng'ombe ri nginya to date ri kilo no bei ikoragwo o igithiguru gutire ndecokaga thi mburi taguo ona thamaki no ri nguku ikoragwo na fluctuations mara leo ni hizi kesho ni hii ugu riu hau murimi agakorwo adari ha na ndari ha nitara nitakuthaithana arathaithana nigethe kubahatisha wiro wake nitakubahatisha no tungiungana ciungano ni turiaragia na voice imwe number 2 thirikari ndu wa mathaa ni tugukorwo tukiareria maundu maya na tugwita o ringi tutikunoga gwita no nyeti twaririria uhoro wa njui iria ukoragwo ukiendia hindi ria ukoragwo ugiturikithia njui hihi ikinyagira arimi ate inywe ni mukorwo mukiorganize transport kana ni murimi kana hihi ta murimi angienda kumuona agiuka ku kana agimunyita ate ni undu wa kwendia uhoro wa njui ici number 1 muciri njui cia kuguti kunduita toraga bururi witu wa Kenya tondu mithire ne yahuthire twina namba cia thimu na ngari citu cia matatu huthagiraga shato
tani mundu wi Githumo ndimunengeraga na shato mundu wi Nyeri ni shato mundu wi kuna bora tu ndimige haria buti na nigukinya no riu ri no anyitana namba ya thimu iria ngomo tukoro tukima na turamahete na tuthie na mbere na kumahe na no nyende kiugo gyaku kia muico urimi-ini wa nguku tukirora uhoro wa riithia-ini wa njui ni maundu mariku meritu murimi agire ne gukorwo agika. Number 1 ni utheru muno tondu riu gacui gaka ri gatiri na nyina ungi urakarora na utheru ni kumaanisha atiriri we kuria wa thiiri woka ha kega-ini ri ndukaingire na iratu iria watinda nacio na kuria ni ugucikarehera bacteria na riu iyo ningi gukorwo iri cost ya gukahonia. Number 2 also ku neighbor noka kana your friend kuma gicagi kingi guka kwirorera njui gwaku na kuingira hau rekebisha kabisa mabe matige no riu ri mundu ni akoragwo na mai me haria mena disinfectant at least ukiingira kega ri ukamba ukarikia maguru kirini na ni ngwenda twambe tukinyi hau ha gutoboka haria mai-ini mena ndawa itanaingira gwaku na tugakena muno ni gukorwo ukite na ndukorwo tugithie na mbere na kwaraniria na arimi aria gukorwo makienda kwaraniria ni gukorwo ngimera uria makunyitanira nawe na mwiroreri wakwa ni mathanie nyonaga makindengeria haha riria turaraniria nawe riria twina mutaramu uratuteithia na ni tuguthie na mbere na gukurehera tabarira nyingi cia gukorwo igiguteithia na ungienda namba ya mutaramu o uyu kana ungi tukoretwo nake tabarira-ini no araniria na ni Muciri FM hare Facebook nigetha tuthie na mbere na gutara na maundu maya megie urimi mukinyaniru njitagwo Muciri FM raria thayo.